na ini wenzangu na Kristo ende mwathani Ngai arogocwo ngoro yakwa ni njega ina Jesu twi ndugu ngwenda gucokia ngatho tondu anyu inyuothe tondu mandiko maugite kaba guthi kuri haria harariro tondu muthuri ni aturiritie muthuri uturiritie ni uturiritie no kiriro kiugo tukakirathimo maithori macio matata mama ithori makwa maguitekera matata maria tuitite tondu waku Ngai ni arikitie kumaigua thengiu imurathimo na ni njui ni kuri kindu mukugaya kuhitukira guka ni nguga undu umwe tu muteithio wa muthini ni Ngai agwatagia ngwatio kwa ndu ucio ni hakwa mwe na family yakwa ntunyitire muthuri uyu muno ni moyo uguo na ke mundu gwitwo ari sing'ang'a ni aumoke no ni ndikwari maheni ngwaria matakana tambe ni githai saluni cia njira ndirikitio ndio saluni ndamwira kiriki ukwenda atia njira na ni ngunengerana o riu kuri account na ndumirwo ya mundu gwitwo Njeru Thiga 50,000 ni eka wega Kawanjiku ithimuti akamenya na ko 50,000 na UDA ni geka wega munini wa bururi Professor Kithure fire si fire ni mokuga fire si fire noma si noma atwe ciringi na Wamuthende ndi munyitete ni atwe ciringi ingi nengi ndarahota gukorwa akinyitana wega ndaranyitete wega no ni atwe a $500,000 hau ni hega thegioi Ngai twa murathime amwende riu ningi amutungate na muture matuko maingi mutari arwaru na mugakua ni nywe kwenda mwire Ngai kai warigani na ni ngurire muno ngira ndamwendithiria undu ucio in the mighty name of Jesus. Horira Regina aka ni weruhiru wega ni urutaga wira muno mwega muno kairitu gaka na alainas mekugite ndigakuhe ndagika imwe ni mekuregete hari alainas ndamoria ni mukwa ndagika imwe maugaca icio ni 600,000 cingiathie Linus we no gutongoretie na wabutwo wira kugiria kwanza your boss arugame you are fired. Thank you. 600,000 500 ma professor Kithure Kindiki na 50 and 50 Alice and Kawanjiku. Riu hei ngino ya mwisho fio deke dare kia no bia muraruta ningi kamwe na ihenya ririku ria gutengeria Njeru na turenda aikare na ithuĩ guo witikio wake wambatire kamuikaraga mwisho wa thi Joro ndani ikara mwisho wa thi Mheshimiwa Paul Waiganjo a minute. Oh, thank you. God is good and all the time. For the interest of time, ikwenda kwaria muno no nigwenda kumucokeria ngatho muno inyuothe mukite muthenya wa muthi nigetha tunyitirire Njeru ihinda riria rina bata kuri hindi mwe Ngai ageragia mundu nigetha we amenye Ngai ni wewe. Njeru ni mundu umwe waria ngoretwo ndi hakuhi muno nake muturire-ini wakwa muno makiria ku Nairobi, and Njeru is my good friend and a brother. Njeru niwe mundu uria thumburaga muno na ni mukuru kungira tondu Njeru no njukire thaa 9 cia utuku ndaga toro ndimuhurire we okire age toro na ndange yaku athimu o akimenyaga ni matuhu ndiramwira ona ndimenyaga ni mundu umbitwo na njire hana atia. Kuri na muthenya umwe ndarwarire 2 years ago ndaumire ha ngithie Nairobi hospital na ndiari handu ndathiete gwikwo endoscopy, but unfortunately something cropped up na ndagitari rwanjikaga endoscopy agiperforate my rectum na agituika ni emergency na nda yakwa yothe igitemwo nigetha correctwo mara na andu matemenyirio horo ucio na hinde Njeru okire kunyona ni aririre muno thibitari na ndi ndariganirwo karago na ni arugamire nani aroka gwakwa o muthenya na ni wanjukagia kliniki o muthenya oro o muthenya. Njeru ni mundu mumung'athia muno jambi Ngai agwike wega ni kuheo muthuri mung'athi uguo no keyumiriria tondu korwo ni ni Njeru ahikitie ni ngiorire tene uhoro wa Njeru kurwara ni ndathumburana nake muno nigetha athie thibitari tondu Njeru ni akoretwo gi complain for many years for the time I have known him, but I want to thank God tondu thutha mutheri Njeru ni aritikiria guthie thibitari na thuri tuli tendency iyo
wona waigua uru tukagaga guthie thibitari. I want to say this without any fear of contradiction. Today we are living in an era waigua uru mwire waku itikira uthie thibitari tondu mirimo emirine itu na murimu ucio waikara thiini waku no gukura ugukura. Na hĩndĩ Njeru akinyire handu ngigua ni arang'otha tondu rimwe muthuri ni akinyaga handu kaigua ndekwenda kwaria muno ngimenya niki giabataranagia, and I pushed him, and I'm happy that we are here today. And I promise you people, I will walk with him because he's my friend, a true friend and a brother whom I trust and I love so much until the end. What I know ni ati Njeru tukuheo riboti very contrarily na maundu maria marario umothe. Na nĩ kũrĩ na andũ ngwenda gũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ mũno. Sir James, you're a great man. Kũrĩ andũ mũno ũkĩrio ngaha makona tarĩ kwĩyonania tarĩ gũkĩga. Na maũndũ marĩa wĩkaga niĩ ndingĩhota kũmeka. Karango the same. Andũ no mecirie nĩ gũthũkũma ũthũkũmaga tondũ ũguo makĩendaga gũkĩaria. Na andũ matiũragio. Hĩndĩ ya Njeru arwarire niĩ ndoragio ngatũma mbeca. Ona andũ matoĩ tondũ ũguo nĩguo ingĩhota. No niĩ ndingĩrahotire gũkinyia Njeru harĩa akinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. No nĩ tondũ inyuĩ Ngai nĩamwĩkĩrĩte mũrigo ũcio together with my sister Ann Lawrence. Ngai aromũrathime na amwĩke wega. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria. Njeru we wĩ kanitha mũnene mũno wĩinaga no andũ matirutaga sadaka. Rĩu nĩ ihinda rĩkinyĩte nĩgetha mahothe nĩgetha ihinda rĩaku tondũ nĩ rĩkinyĩte rĩaku kũbatarania Ngai. Nĩ rĩkinyĩte rĩaku kũbatarania Ngai rĩa gũtugwo na ũtugi wake rĩagĩrĩre. I think I should be very brief. A minute. Process yothe ya gũthiĩ India, it is complete. Njeru nĩ agathiĩ Friday. I don't want to preempt maũndũ maingĩ mũno. And Karango, as we said earlier, chances cia ndagĩtarĩ maheanĩte hope over 80% ya recovery ya mũtũrĩre wa Njeru kũringana na results itũ. Personally, I've been to India actually like more than 4 times. O niĩ ngĩenda gũthiĩ kwĩrorwo ro ũguo. I mean, na niĩ nĩ njũĩ India andũ nĩ mathondekagwo wega na nĩkĩo hihi andũ othe mendaga gũthiĩ bũrũri wa India. Ihoya rĩakwa inene mũno nĩ tũthiĩ na mbere kũhoera Njeru na embrace patience na kũgĩa na thayũ na kwendana. Aciari aya Njeru ndĩmoĩ nĩ thiĩte nginya kwao. Na icio ya mũndũ gwĩtwo Macharia, I'm the one who uraugire na Karangu nĩ tũkwarĩtie na tũiguithania na James that ona korwo ndatuĩka mũrata mũnene mũno wa Njeru ndingĩkĩra family yao, ariũ na arĩ a nyina ao ona maikorwo marĩ thĩ wakwa kũringana ũrĩa andũ mangĩnyona kũmenyeka. Nĩ wega mũno kũmaconsider tondũ most of the time Chairman Githae andũ aingĩ arĩa tũrĩ ũhoro-inĩ wa kũmenyeka marĩtwa-inĩ nĩ tũthiaga tũkariganĩrwo nĩ family citũ tũkamakunĩkĩrĩria mũno na nĩ wega kũmahe priorities tondũ acio nĩo moĩ ruo na harĩa kĩhinga kĩa mũndũ kĩahĩrĩire mũtũrĩre wao. And you all who came here because of our friend and our brother, I want to say Ngai aromũrathima na amwĩke wega nĩ tondũ wa kũrũgama na Njeru. Na inyuothe mũthiĩ na mbere na kũmũhoera na James tũtigũkua ngoro na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũteithania nĩ tondũ mũteithia wa mũthĩni toguo mũndũ gwĩtwo I think is Regina auga nĩ Ngai ateithagia ngoro. Without forgetting my brother Senator Kogi, thank you mũno. We've talked about this issue na nĩ wagire na courage nene mũno nginya ngoro yakwa nĩ ĩkoretwo ĩgĩthĩnĩka ũtukũ na mũthenya. Ngai abaikae nguga 2 term tondũ ngũrĩtwo 1 term na nĩ ngũrĩtwo ngĩthĩnĩka mũno ngĩhũra na ngoro na mwĩrĩ ngaigua Ngai kaĩ ngwĩka atĩa no kaĩ ngũnyitwo nĩ kĩũndũ gĩkĩ tondũ rĩrĩ mirioni 2 cia Njeru ingĩrendirie buroti cigana nĩgetha ndĩcione o kuga 2 term mirioni igoka 2. Jehovah rĩ radiation master ngakĩigua 2.5 na iria tũrona na maitho rĩu ũhoro ũcio naguo nĩ tũgũkĩwarĩrĩria na Biblia ikiuga naguo ũhonokio ti wa irimũ na nĩ tũrathiĩ wega nĩ tondũ wa tha na ũtugi wa Ngai. Karangu ngĩrumwo we na mbeca hena thĩna kaĩ tarĩu niĩ mũngĩnjĩra mũnumage o irumi kĩrumi 10,000 niĩ no ngende mũno tondũ ndirĩrutaga wĩra mũkanumaga online na ngona gĩa kũrĩa ciana ciakwa igathoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. James, thank you so much and God bless you. Asante. And let me clarify this with all humility, ladies and gentlemen. Gũthiĩ gwakwa kwa India kana gwa Karangu kana gwa Sir James gũtirĩ budget ni ya mbeca tũrahotha tondũ andũ nĩ marĩ mũgũrũko ũngĩ tũtahota ku understand mũtũrĩre tũratũra. Na mimi ni mtu nina kichwa yangu iko sawa na niĩ ndiendaga kũhakana na andũ gĩko na macũrũ. Andũ mwĩciria atĩ tũkĩte haha nĩgetha twĩtie mbeca cia Njeru tũhũthĩre na njĩra ya gũthiĩ India. Tũtirathiĩ kwĩyonania twathiĩ nĩ tondũ wa kũrũgama with our friend. No nawe waigua nĩ ũkwenda gũthiĩ gũtirĩ mũndũ mwĩhingĩrĩrie ũrĩa ingĩkena ata twĩ na Jordan India na Charles King'ori koguo na inyuothe wa video tũtware I mean visa tũtware Njeru nĩgetha mũgĩkene.
Urirai mheshimiwa Paul. Rohero wega. Riu ngwiciria